Hi guys, tata wanyu wa Gogo ni acokereria ringi muthenya wa muthi kuhana atia. Mwihoko wako ati haria hothe uri we mwega, Ngai ni akumenyerera na gwikite wega, undu umwe onani Ngai ni amenyerera na njikite wega. Ndakunyita ugeni o haria hothe uri muthenya wa muthi ndenda kwariria uhoro waki, ndenda kwariria uhoro wa kindu gitagwo sama wa kihiko kana sama wa relationship. Niki sama wa relationship ni ndamurano. Undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa muthi. Sama wa relationship ni gwikana. Undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa muthi. Wana korwo ringi wi kihiko-ini muikarite kihiko-ini wi dry spell mwina mundu waku mukomaga uriri umwe nake akarora kurore yitina akarora gigutheca na muti no undu wa kumakania ni ati mutiikanaga nake hau atiri kihiko. Sama wa kihiko ni ndamurano. Sama ya kihiko ni gwikana ikanai andu mekane undu ungimenya sama wa kihiko ni kuga atia. We wi kihiko-ini ndirutagio ni mundu waku. Wewe kihiko-ini na ndwikaga mwendwa waku kana ndwikagwo ni mwendwa waku. Ndenda kumwira hau hatire kihiko, hau hatire mucimuraka. Ni tondu niki gitumaga andu makorwo mari hamwe muno ni kindu gigwitwo ndamurano. Reason ni tumaga andu makorwo mari hamwe muno. Ndamurano ni tumaga andu makorwo mari hamwe muno ne karehe andu aya hamwe. Undu ucio niguo ndenda kwariria muthenya wa muthi. No itanambirie oro ringi ni manyu Eunice Nyambura N kana tata wa Gogoyo. Ndimonyite ugeni o haria hothe muri ndimwiraga tita guku kuma gusco ni mucii ndugetikire kwenyinya mitambo yaku. Njoke ngurikane ni wega witikira gushare, like na subscribe thini wa channel ya tata wa Gogoyo. Achitikira gushare, like na subscribe thini wa channel ya tata wa Gogoyo. Channel ya Githweri ni nyambite kurugamia hanini no ni gucokeria inda ritari kuraihu. Na ndimuraga uteithiro munene mungihetu ni wa gwitikira gushare, like na subscribe ucoke uhinye gakengere. The moment ndekira video ri ugakorwo uri wa mbere gukinyira ni video iyo. Itikira kuhinya gakengere nigetha ndekira video igagukinyira uri wa mbere. Ndeithiriria itu gwitikira gushare, like na subscribe ucoke utige comment na utige comment njega. Ucoke wike ati uhinye ka notification bell nigetha ndekira video ri igagukinyira na njira na ihenya. Njoke nguririkanie we wina thina wa mukio ndukagia, wina thina wa prostate, wina thina wa kindu gitagwo wina thina wa kindu gitagwo low libido, wina thina wa sukari, arthritis, mirimu yothe arania na tatu wa Gogo ni tondu Grass International ni tukite na dawa supplements ya kuma China iria citateithirie andu na njira nene muno. Koguo araniria na ni ugikorwo no ufatare dawa ici na ni hari dawa gwenda gusisitiza o mundu no wothe ni agirwo no korwo na dawa ino. Dawa iretwa Kuding Tea. Kuding Tea ni ya gwikate ni ya ku detoxify mwire waku ukaruta giko kiria giothe ki mwire. Ngwiraga maita maingi ona tokorwo kwa gukia gwaku ri ni cholesterol iyurite mwire, ni koko iyurite mwire, so ukona ginya thakame direka thakame yaku ndirahota gucera wega, gutire movement ya thakame na njira yagirire. Koguo thakame ndikihota gukinya ndigihota ginya gukinya mutini. So ni wega gwitikira gwika kindu gitagwo detox. Iyo dawa ndiri na goro, koguo ungiginyira ri no menye uria dawa igugukinyira. Karibuni sana thini wa topic ya muthenya wa muthi nigetha tutuike agutwarana. Wanaigua andu magikwira ati nie njikarite miaka 2 na muthuri wakwa ndari ahutia, kana muthuri agagukwira nie njikarite na mutumia wakwa miaka 3 no ndire ndamuhutia, mutumia wakwa ndetikagira ndimuhutie, mutumia wakwa ndetikagira ndimwike, muthuri wakwa ndari anjika. Reke ndimwire gutire kindu kiega ta ndamurano ya andu eri mendanite. Na wendo uma gwaku ni ndenda kumwira ati ona hindi muhitanitie mucoke mwikane. Ndamurano ni tumaga mucokanwo, ndamurano ni cokagia wendo ucio ukaigwa ni mwekate, ukaigwa ni ndone yaruma makiria, ukaigwa relationship ni yekate ni yaruma makiria, ukona wendo ni wekate, wendo ni wongerereka. Maita maingi ndimwiraga kameka mutumia getagwo kinina muku. Getagwo kinina muku ni tondu wake, ni tondu mutumia ona mungihitania nake the moment woka hari we mwari reconcile ona mutari reconcile o make sure ati mutumia ucio ni wa murunda thi wi mundrumbe. Mutumia ucio ukiuma hau aumaga hau agikuragia riu niki turahitanirie tondu na gucaragia kiria turahitanirie ngarigwo niki ni tondu ni wake, ni tondu mutumia ucio ni ekate, mutumia ucio ni arikie, ni tondu mutumia ucio ni waikate ni wa mukenia. Release hormone iretagwo dopamine. Iyo ni tumaga mundu acanjamuke ikamuhe gikeno kingi. So the moment mwahitani na mundu ugikorwo ni urenda mundu ucio mucokano ni aremete ri ta make sure ni wa murunda thi, ungirunda mutumia ucio thi, ungirunda mundu ucio thi, mundu ucio ni mwacokano nake.
na nigetha mumenye sama wa kihiko kana sama relationship ni gwikana ri ndiye kana wano na mutumia utekagwo mutumia uria utekagwo aturaga na mathiri ndukamenya niki kumurakaragia mutumia ucio no ukire rucini aguthithanie mirango yothe oraga gikombe ciothe thani ciothe niyo yakiuragangaga TV ni aguthire yani mutumia ucio gutire kindu onaga kiega hariwe mutumia ucio ginya nyau ni gucemania nao amioya miguthithanie thi na nyau ndimuhitiire ni tondu wake ni tondu ndarekwo ena mathiri makwaga gwikate ena mathiri makwaga gwikwo mutumia utarekwo gutire vituko atangika nigetha agirie gwikate agirie ku draw attention yaku mutumia ucio gutire undu no mwe atangika ni tondu wake ni aragirie gukinyiria message ni harira kindu arekate ni hari na kindu arabatara mutumia akaringithania mirango kugutikoro na thayu athi kitchen na agithambia indo thufuria ciothe aciguthithanirie nginya neighbors ni maraigua maundu maria mothe marekika ungana mutumia ure behave mutumia ucio ndahutagio na mundurume wana mutumia agika uguo mutumia akoragwo agigukinyiria message ni ndirenda gwikwo ni ndirakubatara ni ndirakwenda ni tondu gutire kindu kiega gutire kindu kininaga hasira ta ndamurano gwikana thico ni ninaga kindu gitagwo thico ni ninaga kindu gitagwo mahasira ukona mundu ucio ni araikara mundu muchangamuku ati mundu ucio na wina kuria uri ni akuria thima kuria sweet aturenda ngurugira gatu muthi niki uraigwa kuria muthenya wa muthi ni tondu wake mundu ucio akire mukenu ukimukenetie tondu reke nguire mutumia ungimukenia gutikindu atangigwikira ungimukenia nini mutumia gutikindu atangikuhe kumwika tu peke yake utiri undu ungimutumia ucio no agwika maundu maingi muno agaruragira nginya kambire gwita daddy sweet hatiani maundu mega mego kona mutumia ucio ni agaruka mutumia ucio waku ungimenyera kumwika uria kwagire nginya gukurugira akurugagira wega arugaga twirio afasirire wega awika atundu twega kire gothe urenda kuria wenda kuria kanyama wenda kuria gathamaki kau ndiko mutumia akuheaga ni tondu wake ni tondu wa kumwika wega ni tondu wa kumuiguithia wega mutumia afataraga tu kuiguithio mutumia afataraga kuiguithio wega ukamwika tundu tuu twega mutumia niendete kindu gitagwo ndamurano muno no ngika uthuthuria atumia ni andu aria makorwo mendete ndamurano nginya no ukira mundurume mutumia ni enjoga ndamurano muno enjoga gwiko muno na ni amikenagirira muno wenda gukwira we uteka mutumia aku ni ukora ukimuhitiria muno tondu kiu nikio gikeno kia mutumia wothe nawe mutumia ni ndenda gukwira muthenya umuthi tondu atumia ingi mwatuire ndamurano niyo weapon ya kuura muthuri nayo ati ndugia muthuri waku ni in fact ni ndimuiguagira tha muno mara ni uraturwo ni mugongo ndawa ya guturwo ni mugongo ni gwikwo wigue wega ndawa ya mutu ngikoro ni urario ni mutwe ikwo wigue wega mwiri unoke mwiri urekanie ongikorwo murwaru iyo ti excuse njega ti jiganu ya gutindokira muthuri waku akajiigwa wega direka ati ndumuhe muthuri waku akiri we ndawa agikuwete kira kingi kunogora niwe wina muti niwe wina ndawa yaku agwike unoke mwiri wigue wega muthie na mbere na rugendo na reke ngwire we mutumia muthuri waku ungimuhonia ndamurano muthuri ucio ahunaga ati ona ngena muhiki ugena kuria njandangi mwihuguria ni tondu uria wikite ni tondu uria umuhunitie muthuri ucio ukororaga agakuria niki kirathi na mbere wina gathina muthuri ucio gutire kindu atangikugurira maita maingi ithu atumia ni ithu twiimithagia indo nyingi kuma kuri athuri aya ni tondu wake ni waima muthuri waku ni umagara nanja ni athie acaria mpango nanja mupango gutire kindu atamuheaga amuheaga na story iria ciothe ekwenda ona hindi araigua ndari na mudi amwe muthuri agacokwa ni mudi mkogo mupango ni amenyete gwika uhoro wa kuwini muthuri no wewe muciri ndungihota kumenya uria wagiro ni gwika ni kuwini muthuri waku na ti ati nduwi ni uramenya no ni ignorance no na rungathio ruria rwa fashiti ru ni rwo rukoragwo na atumia aingi na mutumia hindire ukamenya weapon ya kunyitukia mundurume niri kuri mundurume ucio gutire kindu atagakuhe nikiona mpango ni araguriro nginya ngari we ugatigwo hau agathie akagurira mundu ungi ngari we ugatigwo hau ngethetie
ugatigo hau ongethetie ukarigagwo niki kirathi na mbere ni tondu waki ni tondu uyu wanja ni amenyere gwika ni amenyere tactics iria muthuri anyitukagio nacio reke ngwira muthuri ucio ungiha mundume kiria giothe arenda mundume ungimuonia thico mundume ungimuonia ndamurano mundume ucio ona angiona andu ngira kuria nja aigua ategutahika na rumere mehane ndenda munjire horo wama ati mungihunio ona murore na kuria njira muone mundu racaina ta gicicio mutingi muireria ni tondu waki ni tondu ni uramenya ati uria wi muciri gutiri kindu akuimite nawe mutumia ongikorwo ni urenda kindu kuruta kindu kuri mundume weapon ya kuruta kindu kuri mundume ni weapon ya muhe kame muhonie thico muhonie ndamurano uria ungikata uria ungihota muhonie mundume tu ungimuhonia urionaga ni umana kuwa akurehera kanyama akumana kuwa akurehera gaku akumana kuwa akurehera kindu giothe kiega ni tondu waki ni tondu ni arahuna ni tondu ni araigua wega mwinake ni tondu hinde mwinake aiguaga ari mucii so mundu uyu ndangiria gwika ndangiria guthina gukunja reke inde muronge korwo kuri kindu gicama thino ni ndamurano kwanza andu eri mendanite andu acio manyitanaga reke ngure na guti maundu matangika ni tondu waki ni tondu eri ni maiguithanetie na ni mendanite mutumia ndukende kuhenio ni mundu tondu atumia maita maingi ni tuhenanagia muno ukaigwa mundu ayikwira atiriri ni muthuri wakwa ndimuheaga ni ta wakafuku makera na mathi makauria atumia wakafuku agathia akambiria kuhura drama na mutumia akambiria kugabu agetwe ni kuhurwo arahurwo na ti kuhurwo arahurwo no uyu ungiri athire kurumia mukaginya haku ya murage mutumia reke ngwire ndukende kunina kihiko giaku ni tondu waki ni tondu wa kuiguithania atumia ari angi he muthuri kiria arenda fata wa muthuri munene no kanyamu gaka gutiri kindu muthuri ni endete ndamurano muno arumeri mendete gwikana na arumere mehano manjire ati ni makenaga muno magikana tondu ona ni makorwa makumetie irio ginya gukira kindu gitagwo ndamurano gwicira ni wanyita kaundu hau ati cama wake iko cama wa relationship ni gwikana ni ndamurano hatiri undu ungi urega cama kihiko-ini kana relationship-ini na nikio mundu atigaga nyina na ithe agoka akanyitana na uria ungi nigetha magatuika kindu kimwe na magaka mucii gukinya hau muthenya wa umuthi oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N ni ndimwendete Ngai amurathime muno na mugie na utuku mwega. Shalom shalom shalom.